Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Gathoni Wa Muchomba nĩandĩkĩra Uhuru Kenyatta Marûa. And let me tell you guys, harĩa thĩinĩ wa comment section, maũndũ matinathiĩ wega. Gathoni Wa Muchomba onetio nduma. Thĩinĩ wa marũa macio, hena two key things dona. Namba ĩmwe, Gathoni Wa Muchomba ageria kũrithania Uhuru na Rigathi wa Gachagua. Akageria kũrithania Matiang'i na Rigathi wa Gachagua. Aenda kũrithania United Opposition. Number 2, attack Uhuru akidefend Ruto. Nemukuona akata Uhuru ati ni atigire mathina maya mothe akidefend Ruto. So ona aim yake tikwandikira Uhuru marua akol nyumba in order. Aim yake ni kuonania Uhuru ari na mahitia na andu arĩa thĩinĩ wa United Opposition mena mahitia. That's the aim. Na thĩinĩ wa comment section andu mamũratige akirie kanua. Akĩambia augĩte o Uhuru thĩinĩ wa thirikari yaku ũgĩũka Gwikora ũgĩũka kũrĩkia term yaku, hena mahitia wekire tondũ ndwatwaire direction. Atĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 watonirie Ruto nĩ mũndũ waku na ĩgĩata tũgũkinyĩre watonirie no nginya tũngĩra through Ruto. Atĩ hingo wokire ũgĩtũingata kana ũgĩtuonia ndũratwenda, Ruto nĩokire agĩtũ embrace Gathoni Wa Muchomba arauga, na tũkĩmũnyita guoko agĩkorwo mũtongoria wa bũrũri. Akĩra Uhuru atĩrĩrĩ, atĩ ũkĩrĩkia term yaku nĩ watigire mathirĩ maingĩ piũ. Gathoni Wa Muchomba arauga nĩ watigire mathirĩ maingĩ piũ, no atĩ rĩu Ruto nĩageretie tondũ na project iria watigire stalled ta barabara ya Mau atĩ Ruto nĩagereire gũcithondeka. Kĩũria namba ĩmwe ngoria, tax iria ciothe ciragotwo cirathiĩ kũ? Tũrauga tu. Who is the second most corrupt person in the world? Beti Kinara. Tenda arutire report ĩyo nĩ kũrutwo yarutirwo. Wĩici ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ kuonekana wĩici ta ũcio rĩngĩ. Tokire ndĩroria. Gathoni Wa Muchomba akĩenderea akauga atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru nĩekire mahitia. Atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa nĩkĩo matemeire mũno, atĩ agĩtigĩire Baba wa Kambo, atĩ mamenyerete kũrĩa mũkimo na Baba wa Kambo no matoke tu arugaga. Akaorithania Uhuru na Matiang'i, akonia Uhuru nĩamekire mahitia gũtigĩra Jubilee Matiang'i. Agoka akauga, Uhuru we nĩwe tũragũtambũra ta kingpin, we nowe ũngĩtũhe direction. Atĩrĩrĩ, Uhuru ithe ndaheanire direction. Hingo no marĩ mathikona gũkũ Murang'a, hingo Uhuru augire ekũrĩa icaweri nĩathikĩrĩria ground amaanishaga atĩa? Nĩathikĩrĩria voice of the people, and the voice of the people nĩ one term. Tondũ ũguo tu akĩaria ũhoro wa unity. Ndĩriguo nĩaugire ũguo, nĩaririe nĩathikĩrĩria ground na akĩra andũ atĩrĩrĩ, mwaka wa 2022 nĩatũkanirie na tũkĩmake mahĩtia tũtiamũthikĩrĩirie. Nĩatwĩrĩte na tũtiamũthikĩrĩirie, agĩtua mwaka wa 27 tũtikanamake mahĩtia. Nĩ direction ya neka ti direction. That was direction. Rĩu Gathoni Wa Muchomba agathiĩ kera Uhuru atĩ rĩu arĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua atĩ atige kũbonishemu andũ, atĩ areta Kithure Kindiki soprano, atĩ nĩeka mahĩtia, areta atumia karinda, atĩ nĩathiĩ akĩrumanaga mũno, atĩ mwĩre atige irumi ahorere. Rĩu Muchomba kĩrĩa akauga atĩrĩrĩ, atĩ we Uhuru we nĩwe tũragũtambũra ta kingpin wa mũrĩma, we nowe ũngĩtũhe direction na tũmũthikĩrĩrie. Now nĩtarageria gwĩka kũrithania Rigathi wa Gachagua na Uhuru. Now aciria Uhuru thaa ici no amanyite mbaru. Uhuru is a retired president. We have opposition leader. Opposition leader is Rigathi wa Gachagua. Gachagua nĩ araria na nĩ ararwĩra Agĩkũyũ. Hingo no kũra momoro gũkũ nĩkĩ matari hingo no kũra momoro. Rigathi wa Gachagua ithe ti araria. Hingo mũgĩkora arahũrwo ikomba, ngo ahũrirwo Gĩthũrai, hingo ahũrirwo Isambu, nĩ mokeire kwaria. No aririe. Rigathi wa Gachagua ithe ti akoretwo akĩaria. Hingo no mũrĩmi ahinyĩrĩirwo kahũa no koretwo akĩaria. Eti Rigathi wa Gachagua. So he's trying to create conflict between Rigathi wa Gachagua na Uhuru, atĩ no wagabatie kwena direction ya kĩrĩma.
As you speak, Uhuru angiuga ati nianyita Ruto mbaru agĩkorwo matingĩmũbuata angĩthiĩ enyiki ũguo nĩ gũkũrĩ. In fact no Gachagua angiuga nĩ kũnyita Ruto mbaru angĩthiĩ enyiki tondũ Agĩkũyũ nĩ mamwĩte na direction iyo nĩyo Uhuru augire gũthikĩrĩria ground. Maya marũa marĩa Gathoni Wa Muchomba andĩkĩire Uhuru no thĩinĩ wa comment section nĩ mũkuona onete nduma. Ladies and gentlemen, nĩ marũa manene mũno, reke tũmathome mũiguĩre tũingĩ thĩinĩ wa comment section mwene ũrĩa nao andũ mareactĩte makauga. Gathoni Wa Muchomba ambĩtie akauga ũũ: amborete mũthamaki Uhuru Kenyatta, my political godfather, with utmost respect, I address you not for lack of respect, but because you became unavailable. I don't blame you. You are told in the mountain there are no leaders but blockers. During the last years of your presidency, you are advised to block your siblings. We were a brother to you. You blocked us. You left us in the cold without political directions. Eventually, we found a friend called William Ruto and who embraced us truly to date. Fortunately, you had introduced him to us 2017. After your election, you told us he is your mtu wa mkono, that we must pass through him to see you. We obeyed, but along the way, you fell out. Yes, it was Cold War. We were at the crossroads, unknowingly so. Fast forward, we went to him, he embraced us, and we supported him, and he was elected president. We didn't get your signals that he was bad, and you did not tell us directly that you refrained from telling us what you knew. Though I am tempted to think you wanted us to suffer and learn a lesson. Oh, we have. Okay? Though painfully, sadly, the pains of paying debts and being heavily taxed were your creation since you left a big debt for 2 years. Tumeumia, but gradually your stalled projects are now getting revamped. Your pet project, Momau Road, are now getting funded to completion. Marûa rauga atiriri, Uhuru ni atigire madeni maingĩ mũno. Ti madeni ni atigire maingĩ mũno. Nĩguo Gathoni Wa Muchomba rauga no atĩ rĩu nĩ macokereirie. Rĩu aya ithe matira collect taxes. Nĩkĩ mareka? Wici wa mbia ũrĩa wĩkuo ti mũnene mũno. Gathoni ni atigire hinga. We feel fast forward, we thank God you are now available for us. Your message calling for unity is home, but with who? Munene, we are fragmented and full of hate. As a mountain, I know we defined you and even talked back at you. Apologetically, I can confirm that we have created big cracks in the mountain. Munene, with utmost respect, Party Jubilee was our home, also we believed, but evacuated and added us to Ababa Wakambo. He only cooks matoke for us, and we are used to mukimo. Why did you do that, Munene? Your firstborns are at pains wondering why you had to pass the mantle to Baba Wakambo season 2. Remember, you had introduced us to the other Baba, the one we refused to call Baba even after you pleaded. Anyway, Kejagwo Oria Mwene Eda, your call for unity, your call of unity in the mountain is welcome, but with who? Wamunyoro. If you mean it, don't do this in funerals. Summon us officially. As we wait, Mwa Kifiro had prophesied that the mountain will never rest till we construct and bless a Vigira. Unfortunately, the Vigira is now set to start in Githunguri, Kiawairera, on the sacred land, is fully funded by the regime of the day. But the same remnants of discord are inciting against it for political gains. We now need peace and unity. I'm looking forward to the sermon call from you, calling the so-called Itugati and Wasariti to a unity forum. But before the call, sir, kindly ask Wamunyoro to stop body shaming his brothers from Mlima, calling them sopranos. It's not manly to do so.
as our dad and for unity's sake, kindly tell Mr. Wamunyoro to stop abusing his Mulima brothers, calling them tokonias. Indeed, he led us to Ruto in 2017, and so he is the biggest Kakonia. Kede akauga, tell him to respect women, leaders, and stop using the skirts marida analogy to demean women elected leaders. Tell him to stop spewing abuses at the church altars. Tell him to stop inciting the mountain against communities. Tell him that you are the bona fide kingpin, and only you can order the Mulima politically, since you are the only one with Muthigi. You are the only one permitted to negotiate for Mulima now. Munene, call the mountain in order. We love and respect you. Your tourists, kama me. Mwake igwira. Era kiuga munene ndwatwonirie direction njega. Ni ungiatwirite mundu uyu ti mwega. Ni watigire mathire maingi muno. Mathire macio thirikari ino ni yatikire long. So no raigera kinara. Ni kuhura Ruto. Attacking while defending. Iyo nio kiria aratumira. Ati kikoni Gachagua ati kwiko renda nyumba iko inoda twite ithuothe twe mwerekera tondu we niwe kingpin wa kinema, we niwe turagutambura. We know their plans. Riu bakiuga Uhuru ni kingpin ye marenda kumuhurithania Uhuru na Rigathi wa Gachagua. Iyo nio marenda gwika riu. The only thing igikorwa ihau ni Gachagua magethanie na Ruto. That's all. Ni Gachagua magethanie na Uhuru. That's all. Mulima unyitane. Aya angi tukonia ni mathie kuria meguthie me hau kubroka Mount Kenya region. Andu megete thini wa comment section nao niguo andu maugite kitwabi na mundu retwo Dipondo augite relax kama me. All we call all of you to order next year. We'll all sing one time at the end. Your story kababa. Tendeka meta mabiko ino horo one time. Maina augite the kitchen is hot. It's getting hotter. It will be the hottest kitchen as we go forward toward next year election. Kuna kufagia watu wa Mulima watafanya itakuwa phenomenon. Remember, Kenya is for us all. Anybody can choose political pathway. Vobe. He said, Baba Wakambo, you are with him the other day, showing around. Guerrero. Akauga, and you think he will order to the order of Ruto? Goya kawa. Munene said, skiza ground is the way to. What else do you want? Goya kawa. Just write a book and distribute it to all bookshops for everyone buy and read, and you get money. Shidwe. Goya kawa. You're just a panic mode. You're just in panic mode. Goya kawa. What do you expect to read this paragraph? Once I see the written of the paragraphs, name I just pass. Someone else, Madam Gakonia, you may need to take a step back and listen more carefully. Uhuru Kenyatta had already made it clear that he is listening to the voice of the people on the ground. And we, the people from the mountain, have spoken. Our position is clear. Our focus and support are behind Wamunyoro. So kindly show some respect to the people of the mountain and tone down constant outbursts. Sasa wewe na unakaa kinyonga. Si ukeye akiongea utamtukana mpaka uishiwe na mate. Kiprono akauga kibingeno. Wewe kula William yako tu kwa kipole. One time. Yuma kauga wewe kauda. Usilete advice za matakataka hapa. Uone go ikarete. Naguo nigu andu maharia. So thini wa nyamu yothe ni kuona mundu wetwo Gathoni Wa Muchomba ageria kuhurithania Uhuru Matiang'i na Gachagua. Ni ukuona wega iyo niyo nyamu ile ene hau uguo. Thank you very much na mwathime. Uguri wa podcast. God bless you.